Maabitha a thirikari kuma Kenya na Ethiopia manyitanire na atongoria a matura a ndũrĩrĩ iria cikaraga hakuhĩ na mũhaka wa mabũrũri maya maunaniire njung'wa gwetha kĩhonia kĩa haranio iria ciĩyumĩragia mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka ndũrĩrĩ cia Gabra na Brana. Njũkanĩrĩro-inĩ cia ica ikuhĩ nĩ kũrĩ andũ ana maroragirwo ciumia igĩrĩ thiru mwena wa Sabarei, na ikinya rĩa atongoria kuma matura-inĩ kũingĩrĩra ũhoro ũyũ nĩ rĩteithĩtie kuona kĩhonia. There was a conflict that had taken place in Balesaru at the border of Ethiopia and Kenya, and for the first time in history it got a unique attention in the sense that we mobilized all the peace committee heads from the county government of Marsabit, the main key elders in peace initiative from Sololo, from Moyale, from Marsabit, and we moved with speed to the center. Sisi yote tukajimobilize kwa roho moja, kwa umoja wetu, tukaenda kuintercept kama wazee, tuanze kuzungumza na watu wetu. Mabaya yangeweza kutokea, ya haya yote sasa yamepoeshwa na jamii, tukakutana na viongozi ya pande hiyo. Kurumirira mihango ino ya gwetha thayũ aria marekwirwo gũtabania tharĩkĩra ici nĩ maikĩtie ngono na matharaita makanyitikana gũkũ mamwe ma mahiũ maria marayĩtwo magĩcokio. Wale walio watu wameshikwa na mabunduki zao zote zimekuwa surrendered na wako ndani ya jela saa hizi. Mbuzi, mali ambayo imechukuliwa yote imeanza kurudishwa kwa wingi. Kwanza wale tumekamata pande ile ni watu 4 wale walihusika na mauaji, na pia tuliweza kupata bunduki 3. Vyote hivyo tuliweza kukabidhi maofisa wale wanahusika na wampeleka kotini. Niguo kũiga thayũ mũhaka-inĩ, maabitha a ũgitĩri kuma Kenya na Ethiopia nĩ maiguanĩire kuongerera mĩriũngo yao gũkũ mũingĩ ũgĩkanio kuoyaga watho moko-inĩ, na handũ ha ũguo merute kũhũraga riboti rĩrĩa kwagĩa na maũndũ matagĩrĩire. Ile officers wote ambao wako mipakani wote wamewekwa katika hali ya kufanya patrol kwa boda. Vile vile tumeendeleza mambo ya ujasusi na kubadilishana information kutoka pande zote mbili. Our foreign policy as Ethiopia gives a priority to neighbor. If your neighbor is in peace, you will be in peace. Uthuthuria no ũgũthiĩ na mbere nĩguo gũkinyĩrana na ekinaĩ arĩa matanyitĩtwo na gwethana na mahiũ marĩa maiyĩtwo na maticoketio. Na wale wahalifu wote tumekubaliana na wenzetu, tumewapatia wale tunafikiria ni wahalifu pande hii, na wao pia wametupatia jina ya yule wanafikiri ni mhalifu wa pande ile. So tumekubaliana hao wote tutawatia baroni. Atongoria ya kamiti cia kũiga thayũ matũra-inĩ nĩ moritio gũkũria mũtugo wa mũingĩ gwetha kĩhonia kĩa ngucanio iria ingĩtumũka matũra-inĩ itanakĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.